nigetha indo iria gavana tureheire gutire mundu kuinuka moko matheri. Hakuna mtu ataenda nyumbani mkono tupu. Hawa wengine wote MCA wamesimama hapo. Karibu sana brother. Thank you very much. Adogathega murega. Niĩ njĩtagwo Moses Kariuki kana Moseska Demoini ndĩna rwĩmbo rwa governor nĩruo ngũkĩte gũ present na ndĩrenda tũine na inyuĩ. DJ wa Matagia. DJ kidogo tu DJ kidogo. Ndenda ndĩmũbundithie chorus ti nditũ nĩgetha mũcokere na niĩ, si ndio? Haya iradio. Turenda wa Matangi arĩkie wĩra wake. Rĩu tũgũcokera ũguo maita merĩ, nĩ sawa? DJ twende kazi. Wa Matagia. Wĩra nĩguo tũrenda, tũtikwenda porojo, na Kĩambu nĩ tũĩ wega wĩrutagwo mũruti, na ke mwana Asante. Ndio atiriri. Goja.
he mundu wi raifu thaa ici he mundu wi raifu nyonia mundu ngenda kuona mundu ule wi raifu na thimu kama itu acha kuja mami wi raifu na thimu yaku ndoke he mundu ungi wi raifu tugire mundu akoro raifu kuja haraka na hiyo simu yako nione kuja madam uka tuone andu acio me raifu ngenda kuona mtu akoro raifu yaku wi raifu ino ikoro raifu rugama tuhane uka wi raifu tabunyone raifu tabunyone maitu rugama maitoka kuja kukuja wewe mwanarika kuja nataka kuona mtu ako raifu saa hii na nyone yule radhi simama hapo hebu nione uko raifu nataka kuona simu iko wapi hebu simama hapa nione iko wapi raifu hebu niangalilie hiyo iko raifu unaona hebu angalia hii vile iko unaona hiyo sawa maito wewe ona hii raifu ona we ni uguo leo tokinya hau acha nione yako iko raifu sawa kuja wewe mwisho kabisa na wewe mwisho ni uguo asiage kuja tu mwisho asiage nego mecha thutha kuna kipindi kingine itakuja sawa soka ithutha hanini soka ithutha ndenda kuona raifu rori ni uguo asiage meterere nego mecha round hiyo wengi una round 2 hebu nione koraifu iyo na moigerete round 2 ni nyodereta hebu nione sawa wacha tuone kila mtu akae hapo apatio kitu ndio hiyo nakaa chini DJ we haleluya rwimbo ajiade asante ukage ikaratu asante ayo yeni huko yengine anaingia sahihi yengine ni raundi ya pili nitakuita na hiyo mecha boss wetu asante sawa sawa tumemaliza asante na huyo pia wapi makofi ya gavana wetu wapi makofi na tugena hinyanguo radio hiyo asante DJ nipatie wimbo ndio nikaribishe gavana DJ weka makofi tumkaribishe gavana weka makofi ya juu hivyo ndio kwa acha nipatie mheshimiwa karibu sana mheshimiwa Edi wapi makofi ya mheshimiwa Edi wapi makofi karibu Radio Muna MC anawaga wa Bwana asifiwe ndokenete umuthi wajigikana thiro goko toke guku nitokire wega guku muko ya indo wega atari guthawo atari ki na thayu muingi thank you muno na ndio wa mathari kwenda kwaria muno ndio wa gavana witu nitugucokeria ngatho nĩũratwĩkĩrĩra matawa twatigio handũ hetagwo hawa Mũkami ha Pastor Kagonda na mũndũ wĩtagwo gwa Gũtũ kũu nĩkuo twatigio gũtarĩ matawa nĩtũkũrĩkia guothe na ha mũndũ wĩtagwo ha Mũritũ nao nĩtũkũrĩkia nĩ wega ũguo gavana itanathiĩ ndĩrenda kuoya ndagĩka ĩmwe rĩrĩa watwĩrire nĩũgũtũthondekera tũbara gaka ka Banis na karĩa kangĩ ga kuma kũrĩa Kĩbiko nginya Gathĩga nĩtwetĩkĩrire na andũ nĩmeheretie rũthingo na ĩgathondekire kamĩtĩ ũkai haha please gavana muone aya nĩo merire andũ mehere bara na nĩ andũ aku o kiugo kĩmwe mwarimu asante kazi ndio hiyo asante sana gavana witũ nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ gwitũ itũũra rĩa Gathĩga nĩtũkenete mũno nĩtwaheirwo wĩra ũcio wa kwĩra andũ mathenge barabara na nĩtũhutĩte na tũkaruta wĩra ũcio piũ andũ othe nĩmathengetie ngiri barabara na marĩkia gũcithengia ithuĩ rĩu twetereire o wĩra wambĩrĩrie nĩũgũtwĩra o rĩu wĩra ũcio tondũ andũ maratũragia atĩrĩrĩ
mwatwĩrire tũthengie ngiri ngavana agoka-rĩ rĩu tondũ haha-rĩ nĩũgũtwĩra atĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ wĩra ũcio ũkwambĩrĩria na nĩtũgũkena mũno andũ acio angĩ a kamĩtĩ tũrarĩ 15 andũ arĩa tũrarutaga wĩra ũcio kuma harĩa borithi Kĩbiko nginya haha thutha ona bishopu ararĩ gũkũ Irona aroiga atĩ nĩathengetie rũgiri wake tondũ nĩarerirwo athame. Asante sana na Ngai akũrathime. Tutam kwa gavana wa Wetang'i. Thengiũ mũno gavana ithuĩ nĩtweheretie tweteire ũke na nĩtũrahoya gabara ka mũritũ ti kanene mũno nĩ mita 800 ndiona ko mũtikwenda gathondekwo mũtikwenda gathondekwo nĩguo nyigai atĩ no gũkorwo kwĩna matawa kwĩna bara kwĩna thitima kwĩna thibitarĩ nĩmũkerekeire thibitarĩ thaa ici rĩrĩ thikũ tũrekĩra nĩtũragũrĩra indo gavana nĩotwerĩra ũka ũtũthingũrĩra nĩtũthiĩte wega biũ na tondũ mũndũ ndagĩtũraga wanyu-rĩ na nĩndanyitĩrĩra gavana ndĩ MCA-rĩ nĩmũkũnjĩtĩkĩria ngacagio gĩtĩ kĩa MP nĩmũkũhĩrũtha kana nĩ mũranyita gũtũthiĩ MP tondũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ MP ũrĩa wĩkũithe titũ twamweire kura mwaka mwamwĩrire ahũrage gavana ũyũ ithuĩ mũtiamwĩrire mũnyitagĩrĩre na tondũ nĩarehe gavana wake gũkũ-rĩ nĩtũkũmwĩtĩkĩria ithe ndagĩtũhĩtĩirie na rĩu tiĩ tondũ jeci ya gavana-rĩ na hatirĩ handũ ithuĩ tũraheirwo mbeca tũhũre gavana tũracirega nĩtũrekire wega ithe o matiaheirwo mbeca makĩingata mũndũ no mũngĩhoka mũno ithe ti nĩndũraga na nyuĩ gũkũ thitima ĩngĩũra-rĩ mũhũragĩra ũ mwĩna thĩna mũhũragĩra ũ rĩu mwakĩhe gĩtĩ kĩa MP-rĩ ithe tũtigũthiĩ wega na ndiramweherera gavana na rũtha rwaku nĩtuma na MC a Nairobi megũkĩte kũ-benchmark gũkũ nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra wega mũgeithio nĩ ũmwe wa Nairobi ũka MCA kuma Nairobi oke amwĩre wĩra wa tũrutĩte uga kũrĩa umĩte. Thengiũ mũno Eddie andũ a Gathiga mwathani agocwo rĩngĩ gũkũ mugaga roho ni hiyo si ndio roho ni thengiũ mũno rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Biũ niĩ ndĩ MCA wa itũra rĩtagwo Karura Mũthaiga tũhakanĩte na inyuĩ haha na gavana thengiũ matawa macio na ikorwo wekĩrĩra andũ a gũkũ ona ithuĩ andũ a Nairobi maratũmũrĩkĩra mũno na ndakiuga ngĩũke nyone nũ ũraruta wĩra ũcio ndamenya nĩ mũrata wakwa Eddie hamwe na gavana nĩ ũraruta wĩra no tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ wa na kũrĩa mbere nĩguo no gavana nĩkĩ nĩ tutam nĩguo gavana nĩkĩ onake Eddie tondũ kwĩragwo nyongi nĩ gimaraga nĩguo onake Eddie nĩakinyĩtie kiro agĩtuĩka mũmbunge nĩguo koguo no ndĩmũhoe tondũ wa mũhaka nĩakĩragĩrio ũyũ mũmũkĩrĩrie atuĩke mũmbunge wa Kabete no kũhotekeke ugai nĩ biũ thengiũ na ona ithuĩ Nairobi nĩtũrathiĩ tũgĩthomaga na Kiambu tondũ Kiambu nĩtũrona wĩra nĩ ũrarutĩka na no tũgũthiĩ na mbere gwĩka benchmarking gũkũ Ngai amũrathime na mwĩke wega thengiũ nĩmuona gavana witũ nĩ wa bata biũ andũ a Nairobi maroka kũ tondũ gavana nĩarutĩte wĩra wega tũkĩna municipal manager ũkogeithia wĩke atĩ andũ ũguo sawa etagwo Joe nĩ ũndũ wa Mathaya nĩwe municipal manager twĩna chairman witũ nĩ wa gũkũ gwitũ tũbara tũu tũrekĩra rami no gavana nĩekuga ũyũ nĩwe chairman wa municipality nĩ mũĩ mũndũ wa Wanguthi ithe ti wa gũkũ gwitũ thengiũ mũno wanyoka ũkagwa haha mũndũ ũyũ nĩarenda gĩtĩ kĩa MCA nĩmwaigua ndireka atĩ nĩ sawa haya tuma na ng'ang'a ũcio nĩ ũcio ũngĩ ũrenda MCA